Matuko nĩ ngũrĩrĩri nacio thikũ no 28 rĩu ciatigara Akenya macokeire feini nĩguo gũtuithania nũ ũgũkorwo agĩtongoria bũrũri ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Maya magĩthiaga na mbere, mũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga no athiĩte na mbere na kũruta mendikithia make igũrũ rĩgiĩ mũtabanĩrie wa gĩthurano kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo gũcokerwo tarĩki 17 mweri twerekeire. We don't want as Saffron Mofo to provide the services. We want them out. So the excuse that they're even asking for is very wrong. As we want Saffron Mofo, we wanted them out yesterday because they're the ones who colluded with the IBC to rig these elections. Raila nĩonekete kũgĩa na nganja na kambuni ya Saffron iria mitambo yao yahuthikire ukinyanĩria-inĩ wa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩrĩa gĩakanjirwo nĩ igoti ikaru, akiuga wĩra wa kambuni ĩno warĩ na ũcuke, ũndũ ũrĩa ambunge a mũng'ethanĩro maraũnyita mbaru. Saffron is not interested in clean elections in Kenya. It was never interested in clean elections in Nigeria or Ghana. The company's footprint all over the world are marked with corruption and conspiracy with incumbents. We do not need Saffron in our elections on 17th or any other date, and we will not allow it. And as you remember, there was a court order, Supreme Court order, directing them to give us access to their servers, which they defied. They refused. Why? Because there's something they were hiding. That's why they refused to give us access to their server. Mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo ũkĩregana na maũndũ maingĩ marĩa ugĩte, no nginyagia marũmbũiyo wega mbere ya gĩthurano kĩa president gĩa gũcokerwo gĩtabanio. Ribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.